Muthikiriria wakwa, guku ni kwa riu ri tugikunyita ugeni ni turikoragwo na ibindi cia guthoma mabuku maria mandikitwo na hau gatene, tukamahuthia na tukamarehe na njira huthu hariwe undu urihotaga kumathikiriria na ruthiomi rwaku rwa Ugikuyu. Oho ni turikoragwo tukiigua nyimbo citu tugacithathaura, aini aria matathakagwo tumeme turia tungi tukaraniria nao na tukamenya kiria makoragwo magitwira na kiria kigiritie makorwo magithakwo ni tumeme tuu tungi. Guku kwa riu ri no turikoragwo na kugwatania ndai, guthaka mithako ya ngerekano, marebeta hamwe na nyimbo iria cia tene iria twakorirwo ta twariganirwo nicio. Kumanagia na hau, guku kwa riu ri ni turikoragwo twagite uhoro wa gukanyakanya, uhoro wa kiama kana kia maheni, uhoro wa irua ria tuhi, urogi, ona kana ndeto ciothe cia kirira kia Ugikuyu. Kiria turikoragwo tugika guku kwa riu ri ni ati ndeto ya imwe ya icio ingiumira kuma mabuku-ini maria turathoma ni turikoragwo tugikunengereria, no tutiri hindi tugaikara thi tuhunge cia irira. Ni twitikitie ati kwina maundu maingi na kwina kundu kungi kuingi ungiona cia kirira, koguo tugikunyita ugeni tugakwira guku ni kwa riu ri, na witikire tuthererio hamwe nawe tukigeria kurimira na guthathaura mabuku maria tugukorwo tukiona mbere itu. Guku ni kwa riu ri, itikira tuthererio ni rui.